Njukaniriro gatagati-ini ka atwarithia a ngari nini iria ciingirire ukuui wa muingi wa matatu mwena wa Kirinyaga itinambia riu na thutha wa kururumuka ringi muthenya wa ira na guthararia mihangó ya ukuui riu thaayu ni ucokereirie matũra-ini ma Keruguya na Kutus. Twakirwo umuthi rucio ni tuthire kurwa ithu nithio tuna turaumia tondu nithio turathomithia ugicoka borero guti kindu orino kute kindu thirikari itikikare thi kana ngavana ikiuma kuria ari tondu tiguo nyororo-ini oke. Mbaara ici ikoretwo ikiyumiria na kurehe njatũkano ukuui-ini wa tauni ici ukirikana ngari ici nini nicio ciingirire wira wa ene matatu nao ene ngari ici makiuga mari na kioto gia kuhorera biacara haria makwenda na koguo tutire na mbaara koguo tungihoya tu aria marugamagira maundu ma ugiteri matuhe ugiteri nigetha tuthie na mbere na biacara itu na maundu ma gukorwo mega no kuhorera mahorera amu maugite harinyo ici tatuithanio ni ruhonge rwa ukuui no rugamiriri wa kaunti ino no igucokereria makiria thutha wa thirikari ya kaunti kuhe handu haria ngari ici nini irikuagira. Nauliza Matiang'i kwa vile yeye ndio anasimamia hapa Kenya, tutamwamini zaidi, aangalie ama anaweza kuja Kirinyaga ajione probox ikibeba na ikisumbua ile gari na barua. Ene matatu maruga ngari ici ni ihotometie biacara ciao na hanene na uguo ati ciagiriirwo kweherania nao makinyiriria titirarumirira mitaratara ya watho. Ni kuri na mucukacuka uri kuo wa ngari ici nene cigwetwo matatu cia gukena na ithuĩ ngari nini. Ihoya rĩa ndĩngĩhoya thirikari nĩ atirĩrĩ ĩtĩkĩre kuingirira undu uyu haro eno ethire. Ngari ici nini ni cionekete witikirika makiria matũra-ini maya ni athii rumirira mituki ya kuigira mundu haria ari na makiria kwa kuoya ihinda iraya igikaihura. Ikinya ritu ria ukinyira thirikari ya Kirinyaga ni riringite ihiga. Ngĩribotera Inooro TV njitagwo Julius Kareithi wa Munene.